Muda thoma githoma utakumenyeria ni atoreka atia. No ucio urathomire athi thukuru na ndaramenya uria areka. Ndanyita onaki. Wana ni kila cia ndari horo anathari. Ati. Ni mwitu ha na kia ndaidi ndikala jigua. Angagetwanga angawanya kiara hwanga. Wanyekera uti mundu rume. Rĩu na hĩro nĩ mũtungatĩri wao rĩtiarĩ rĩake etagwanga wa ndikũ tene. Arafu Rĩu ndĩracemania nake ndamũria atĩrĩrĩ, anga nĩ wetereire kana mũthuri waku ndegũgĩkena mũno? Anjĩra niĩ ndirĩ mũthuri. Ndamũria aya na wĩtwana tũigana ũguo na njaro. Anjĩra kau nĩ gakenda. Gatu. Atĩ kana nĩkĩ? Atĩ kana kwa merirwo atĩrĩrĩ, we wahota kũgĩa kana-rĩ, gĩa tũra tuothe ũkahota twana tũheanagwo nĩ Ngai. Ngai angĩaga gũkũhe-rĩ nĩ ũndũ ũngĩ nĩguo mũtungatĩri wao meraga. Koguo kĩrĩ kũmahĩtithia. Onagwo ndamwĩraga we na tondũ nĩekĩraga gĩtambaya arĩ hakuhĩ kũruta gĩtamba kĩu atĩ ehĩte na kĩgongona. Kĩgongona atĩa? Ũrĩa mũndũ ahĩtaga na kĩgongona. Na nĩ wa praise nĩ worship harĩa mbere. Ndirakora aroria tu hanini agĩe mwana amũtigĩre tũu tũngĩ atĩ agatungate. Agatungate kũ? Atĩ Ngai. Gĩkaithomo ngĩ ihana atĩa? Tũtwana tũheanagwo nĩ Ngai. Atĩ rĩrĩa Ngai agatiga gũkũhe-rĩ, hĩndĩ ĩyo agatiga gũciara atĩ. Mayau. Tũtikũrĩte mayau nĩ kuuga atĩa? Nĩ ndaigua ndamũria atĩrĩ ngũikare thĩ ngũhe counseling na ũrĩa ũngĩhota nginya gũbanga ũciari nĩgetha ũhote kũhe twana twaku irio. Anjĩra atĩ maũndũ ma gũciara ma gũbanga ũciari-rĩ nĩ ma caitani. Tĩkĩ. Na twana twake twĩ gĩko nginya ndahotaga gũtũhe irio. Ndahota nginya gũtũtungata gatũmwe nginya tũtirĩ thukuru atĩ fellowship atĩ nĩwe arahunjia. Na nĩ arahunjia nginya ũhoro wa prosperity. Prosperity? Prosperity atĩ arahunjia ũhoro wa prosperity mũndũ ũcio. Nĩakĩheagwo twana. No twana nĩuga nĩ tũragĩthĩnĩka. Atakĩrĩ twaku? No ta twakwa. Kĩmenyerio mũgũtindĩkana. Tigũtindĩkana tũmenyera tũkũhiũka gwa cibu kana obici ya ciana nĩkĩ mũndũ twĩ hamwe. Okay.